bei ĩrĩa kũrendio ũmũthĩ tiguo gwakorwo gũkĩendio matuko maroka. Wĩigithia wa mĩgũnda-inĩ kana wa tĩri-inĩ ũkĩrĩte wĩigithia ũngĩ o wothe. Wanjikũ wa Kariuki geithĩka rũcinĩ. Nĩndageithĩka mũno Bwana Kamau. Karibu sana. Kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngeneire Ngai nĩ kũnjiga na kũndehe nginya haha. Karibu sana. Martin Kamau wĩ mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno. Ngara na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Amũkĩra ngeithi ciakwa cia family yakwa na cia family ya Farmhold Fraternity. Marĩ othe. Nĩguo. Andũ arĩa othe mamenyaga nĩ ndatuĩkire mũrata wa Ngarana. Amũkĩra ngeithi icio ciothe. Nĩ ndaciamũkĩra na karibuni sana. Asante. No mũhe rũtha njĩre mwĩroreri angĩkorwo na kĩũria kĩmũkoniĩ Wanjikũ na Kamau kana gĩkoniĩ Farmhold Ventures Limited orie. Nĩtwakũhe rũtha. Mwahe rũtha rũu. Ĩni. Mwĩroreri we mũhe rũtha rwa kũria kĩũria kana kũheana mawoni o mothe marĩa ũngĩkorwo wĩ namo. Namba itũ ya SMS 22488 ĩrĩa iria gĩcanjwo nĩ macenjerũ na mũndũ wĩna ya kawaru ona no amĩhũthĩre kũria kĩũria o gĩothe. Rĩu rĩ mũkoretwo atĩa? Twanjie nawe Wanjikũ nĩwe wanguhĩrĩria. Tũkoretwo tũrĩega na wa mbere nyambe ngũrehere ngeithi kuma kwĩ customer wo tũthikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha etagwo Ruth Wainaina ekũrĩa njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ gwa Kenyatta handũ gataũni getagwo Gatitũ. Okay. Anjĩrire nĩ mwathomaga na mwanake wake but unfortunately he passed on. Pole na rakĩnjĩra ngũgeithie mũno agũthikĩrĩirie for more than 10 years. Tagwo Ruth Wainaina na nĩagũrire broti 4 harĩa Matu na ngĩkena mũno. Anjĩrire ngũgeithie mũno. Asante, ndamũkĩra. Nĩũkũmũgeithia tondũ mũthenya nĩarathikĩrĩria. Geithĩka mũno Wainaina. Ruth Wainaina geithĩka mũno. Thank you. Ngeithi nĩ ciakinya na nĩ wega nĩ tondũ wa kũigithia na Farmhold Ventures Limited. Yes. Kamau. Yes. Itanakũria indo kũrĩa cirĩ rĩ. Nĩguo. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Mũgũri rĩ. Ta Ruth Wainaina rĩ. Nĩguo. Endaga kĩ? Aroraga kĩ? Nĩguo. Na inyuĩ mũhingagia kĩrĩa mũgũri ũyũ arenda na njĩra ĩrĩkũ? Nĩguo. Yes. Nĩ wega Bwana Kamau nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Mũgũri ta rĩu ũrĩa twĩroreire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndambire ngĩkwĩra kana nĩtugaga haha rũcinĩ indo ithatũ iria ibataranagia nĩ food, clothing and shelter. Na rĩu thĩinĩ wa shelter nĩho tũkiuga hena mũgũnda. Yes. Na rĩu thĩinĩ wa mũgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa tugaga it's a need, nĩ ibataro. Ti ta ũrĩa rĩngĩ tũkĩgũra ngari tugaga no ũikare ũtarĩ nayo, no survive to no ũhũthĩre matatũ rĩngĩ ũguo. No kĩndũ ta mũgũnda tugaga nĩ ibataro he mũndũ o wothe. Na rĩu koguo tukiarĩria mamirioni ta rĩu ũkorwo tũrerorerwo nĩ andũ Inoro nĩ ĩroragĩrwo mũno nĩ andũ milioni 10. Nĩ ũgũkorera thĩinĩ wa andũ milioni 10 andũ milioni 1 nĩ marenda handũ ha ũikaro. Na to ũikaro ũndũ wa kerĩ hakorwo kĩndũ twĩtaga wĩigithia. Na hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩho ya haha thutha hena gatrend kararĩ ho ũgakora andũ nĩ maigithia mũno na shares. Ũhoro ũcio ũthiĩte thĩ kidogo nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩa rĩngĩ rĩkoretwo kũrĩa wonjoria. Ũgakora nĩ mwakĩgũra share ina tũbeca tũnini yacoka yakinya handũ yeka atĩa ya haragana. Kĩndũ kĩrĩa gĩtuĩrĩtio na gĩkoneka nĩ sure bet mwena-inĩ wa wĩigithia nĩ tĩri. Tondũ tũrauga wa mbere hatirĩ tĩri ũngĩ tũngĩũmbĩrwo. Nĩ ta ũrĩa tugaga kwĩna thamaki cia China. Kenya ndĩraneneha gũkĩra ũguo ĩrĩ. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ in terms of investment kana mũndũ ũrenda kũigithia kĩndũ nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ nĩ akoragwo akĩmenya tĩri-inĩ ndateaga. Rĩu koguo mũigithia ũrĩa ũratwĩrorera harĩ nĩ akoragwo akĩrora wa mbere kanyamũ kau ndĩrenderio rĩ andũ arĩa nĩ ndĩrametĩkia nĩ ndĩramehoka. Na rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩhokwo gĩũkaga na kahinda na time nĩgetha trust na nĩgetha ona twĩrane tũkũnyua gacai tũtingĩona na mũthenya wa mbere na rũciũ twĩtane cai tũkoretwo karũgendo. Rĩu andũ arĩa rĩngĩ magatwĩrorera makona andũ acio makoretwo ho mĩaka 2, 3, 4, 5, 6 na no warĩa mũndũ akagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo trust. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twamwarĩria twĩ haha tondũ ena ibataro rĩu na nĩ ona mũndũ ekwĩhoka Farmhold Ventures Limited oyaga ikinya agoka agatucerera nigetha tukamutwara karugendo ga kwigwatira kanyamũ gake. Nĩguo. Thengiũ Kamau hena maũndũ merĩ waiga Wanjikũ njĩtĩkĩria njikarehe Kamau tu
maundu meri Martin Kamau wa Farm Adventures daigwa agweta ni wagweta uhoro wigie woikaro na wagweta uhoro wigie woigithia woikaro ni kuria mundu ukigura nigetha agiake mucii uria gukikara na andu ake ukirera ciana ciake gwikira maundu make woigithia nakuo ni gwa woige weterere kana tiguo niki ukurora nigetha ugure kwa woikaro na niki ubati urore nigetha ugure kwa woigithia ni wega ngarana ni undu wa kiuria kiu hindi ria mundu ararora maundu mau meri woigithia na woikaro hindi ria twihaha ni turanagia atiriri kwina life ni tukiuria uguo koragwo kinjuria atiriri mundu no thii nake na ikare riu kiria tukorwo tukirora oko ni handu ha woikari ni tukuroragira indo iria twitaga social amenities ati kundu kuu ri ndaikara ri kwina thibitari ni tondu andu ni makirwaraga ni undu wa irio iria nginya tukireire kindu kuu kingiri tondu twina ciana twina family ri hena handu tungimatwara mathome kwina thukuru undu ucio ungi ni ukinyaniria kana uthii wa tuge farafara ingienda kuma point A to point B ri ni nguthinika ingienda guthie center ria ihakuhiri access yaho ihana atia kana bara ihana atia koguo hindi turoria kana kwina live tukorwo tukimaanisha uguo ndathi handu hari ari ni nguona thitima ni nguona mai ni nguona thukuru ni nguona ugiteri maundu mau mothe twakurorera ri tuka haha tugakwira atiriri twita farmhood project ino turaruguria turauga kwina live tondu kwina maundu mau mothe ni tukuroreire na tukamenya woka haria ona eno ugukena. Asante, thank you muno kama una ndirerwo we smart muno. Thank you muno. Mwehumbere ocio ri. Niguo. Ni mwehumbere wa Farmhold Ventures Limited. Nema. Mashabiki marajira ugu aria marakuona. Asante. Aya, Wanjiko. Yes. Maundu macio kama uagweta ri. Megi oikaro na uigithia ri. Mwena moko naku. Ithe ta Farmhold Ventures Limited na twi haria Ruiru tutirwite tukoragwo haria Ruiru Doctors Plaza opposite Cooperative Bank na twina ofici ingi haria Thika building etagwo Maisha Heights third floor kana no utuhurire thimu 0704 000 333 ithe ta Farmhold Ventures Limited tukite kurehe uigithia na njira ya magegania muno tondu warire bwana Kamau hindi ingi twari haha twari na project ya Kithioko na nitukoretwo tukiona customer aige muno makeigithia kuria Kithioko mostly ni undu ni affordable in this way mugunda uria turendagia previously turendagia 150 na ithe tukwigweta bei itu tumigwetaga na inclusive of title transfer fee koguo bei ira tugukwira ri tutigacoka ringi tugwitie title koguo we wariha ukarehe ID KRA pin na passport na utare na mbeca ciothe ni ukuiga deposit ya 50 na balance tukuhe kahinda ga kurihaga na ni makoretwo makigithia project iyo no muthe twina project ingi njeru tuoka kurugiria muthenya wa umuthi irio kuria Kithioko andu ni makoretwo magitwira ni marenda project ihutitie Thika Garissa Road na guess what umuthi twina project ihutitie Thika Garissa Road ati project ungioya kia hau no ige mukawa no wake Airbnb no uige petrol station tondu mugondo uyu uhutitie fara main kana ni megwikira ka video hari uguo ni tukumiona riu uhutitie fara yo ni mugunda munene kamafu keho koguo wahura thimu yo 0704 000 ni ugukorwo wa kubuka na tugutware mugunda tuthiaga mugunda o muthenya free site visit tutirihagia site visit na mugunda ucio turengete size ya 50 by 100 50 by 100 is an either of an acre na twina offer price umuthi ya 300,000 300,000 yes size yake 50 by 100 300,000 mugunda hutitie rami nginya watu majitwo ni mata ni kuigwa wega Thika Garissa Road mafiu mundu ndagatigwo ni project ino hura thimu yo 0704 umuthi 000 333
Andũ me ofici magwetereire site visit ona rũcio nĩ tũgathiĩ kana Saturday arĩa me wĩra rũcio. Kwĩna title deed tacokera rĩngĩ no ũmaigue ũrĩa ũramera Wanjikũ wa Kariuki. Kwĩna title deed kũrĩa ni freehold okea kiumaga na title yayo. Koguo woya kĩa kĩmwe gĩkauma na title yake, woya cia igĩrĩ ni title igĩrĩ ũguo. Koguo ni mũgũnda wĩna free title deed na ni size ya 50 by 100. Good. Barabara ĩno wa mĩta ya Garissa tiguo. Ni barabara busy, ni barabara ĩkoragwo atĩa tondũ nĩ njũĩ wana kĩmĩgerera maita maigana ona. Barabara ĩyo ni bara busy na nĩ tũkoretwo na andũ magĩtwĩra tũtimũtitwethere mũgũnda ũhutĩtie bara ĩno. Twetherei mũgũnda ũhutĩtie bara ĩno because it is a main road na Gĩthioko ũrĩa wonire na nĩ wanjĩrire nĩ wacerire Gĩthioko. It's a very big town, a busy town. Koguo arĩa othe maratwĩraga nĩ tũrenda mũgũnda ũhutĩtie rami, rĩrĩ nĩ rĩo ihinda rĩaku, na ũrĩa wothe ũtũraga wĩrireirie mũgũnda ũhutĩtie rami, mũgũnda affordable. Tondũ rĩu mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtie rami mĩena ĩno ya Ruiru Nairobi ndĩragũrĩka. So hũra thimũ ĩyo 0704 000 ũtuĩke wa kũigithia na mũgũnda ũhutĩtie rami. Thengio mũno Wanjikũ wa Kariuki. No ũcio nĩ ũhoro wa mĩgũnda ndĩragũrĩka gũkũ Nairobi. Ona ũngĩrora ngathĩti ũmũthĩ ya The Standard pull out car real estate noguo karoiga ati mĩgũnda ĩna goro ndĩragũrĩka. Rĩu kũrĩa tũngĩhota kũgũra rĩ nĩ kũndũ ta gũkũ. Mũgũnda wa 300,000 mwĩroreri waiguire kũ? Mũgũnda wĩ highway-inĩ, mũgũnda wĩ kũndũ kwega na mũgũnda wĩna indo ciothe na nginya maĩ nĩ kũrĩ na thitima. Maĩ mekuo na thitima ona opposite na mũndũ wĩigithĩtie mũgũnda mũnene nĩ ararĩma nĩ ararĩithia ngũkũ na kũrĩa tũigire rĩera rĩa kũrĩa nĩ rĩega mũno na ũrĩmi na especially ũrĩmi wa ngũkũ. Community yako ihana atĩ andũ arĩa maikaraga kũu atũria kũu. Community yako thaa icio na nĩ ũrathiĩ wagũthagũtha mũrango kũria mũndũ gũkũ kũhana atĩ ũgakorwo nĩ mũndũ waumĩte Mang'u kana mĩena ĩno ya Kiambu. Koguo nĩ ũrakora kwĩna Kambas na Agĩkũyũ aingĩ na nĩo maragũra cia mũno. Koguo ti kũndũ kũru na nĩ kũndũ kwĩna usalama na kwĩna maĩ na thitima. Good. Rĩu Wanjikũ wa Kariuki rĩ nĩ mũrĩkanĩtie no rĩo inyuĩ amunete mũgũnda ũyũ mũgae. Nĩ tũrĩkanĩtie nake ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩrugũria mũgũnda ũrĩa ũngĩ nĩ twarĩkanĩtie nake na thaa ici nĩ tũbiĩkete wega tũgekĩra beacon o plot. Koguo woka wambuka namba ĩmwe ũronio kĩea na beacon cia namba ĩmwe tũgacoka tũkawĩirigĩra wega na tũgekĩra main gate. Koguo nĩ handũ secure, nĩ handũ ũtekũrio nĩ mũndũ, nĩ handũ wĩ very free. Nĩ kũndũ kwega atumia kũgũra. Nĩ kũndũ kwega kwa atumia kũgũra. Ta rĩu nona Ruth Wainaina nĩ okire akĩnyita cia 4 na ũcio ta rĩu ũcio na ti cia ciake nĩ cia ciana ciake. Na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa atumia maraigithia na ithuĩ tondũ tutitigĩrĩirwo thutha na nĩ tũkenaga mũno. Koguo wĩ mũtumia hau ndũgatigwo thutha ugage no athuri maragũra. Atumia nĩo maragũra mũno thikũ ici. Ta rĩu ona ndoka thaa ici kuma mũciĩ ũngĩrora jamu-inĩ tũkari tũrĩa twega KDP, KDJ, KDR, KDS nĩ atumia. Na ũhoro ũcio ũgatuĩka wa kũngenia niĩ personally ta mũtumia. Ndĩrarĩ bypass ũguo handũ gwetha kahũtĩro mĩraũ ĩrĩa arapakirwo hau rĩ acũthĩrĩrio kona ũcio nĩ Wanjirũ nĩ oima, ũcio nĩ Wanjikũ nĩ oima, ũcio nĩ Wangari, nginya mũndũ tũraĩ nake aranjĩra hĩ atumia magĩire mbia ndakĩmwĩra nĩma nĩ marathimirwo. Taito nĩ tũraheanaga juzi na ta rĩu ũkĩrora marĩtwa ma andũ aingĩ taito-inĩ icio nĩ marĩtwa ma atumia. Martin Kamau, thengio mũno. Martin Kamau Mbũngua na Ndũng'ũ na Karanja na Kamau rĩ nĩkĩ mathire kũ mĩgũnda-inĩ kaĩ tũkũhinyĩrĩria Kenjuge Mbũngua na Kamau na arĩa angĩ nĩ tũthiĩte kidogo tũkaregera no reke njuge all is not lost tondũ aya aingĩ tũrauga atumia onokorwo ti gĩcunjĩ kĩothe hena gĩcunjĩ kĩnene mahetwo kanyamũ nĩ athuri acio. Olĩ kanyamũ kao rĩ atumia wega wao nĩ moĩ kũhitha. Ukamwe nĩ wamunete 5,000 nĩ wamunete 10 agoka akaigĩrĩra kanyamũ no rĩngĩ athuri nĩ twĩtendagi kũira mbeca.
ukona atiriri oko hena kia ngiri 150 ri ukaira ukona ona next month kana next year ukahota kugura tugatuika bari ya ngeka no riu atumia ri ni maroya makinya na ihenya no cio niguo ndu uria wa bata matuthikiriria matite ya marigu acha nio mambagirira guka na tariu umuthi na no gae kwira rucio atumia no gukora ni ona mbere anene na riu koguo nikio rona maundu mari rona bara neza resort yogu andu mahotete kuya makinya na ihenya andu ari ange magazuba kidogo. Asante. Hi hari undu Kamau ungiongerera wa kithioko nigetha tugithi mwena ucio ungi niguo mwena uria wa kithioko turamera uhutitie rami na he hindi twiraga guka haha show no kimoria atiriri guka wanyu ariku hindi ya Nairobi yaumaga mbeca ici no riu ri hari kadocoria atiriri Nairobi ni yathirire mwena uria wa kithioko ri ni turanirira muthenya wa muthi no nyende mundu euria atiriri tutirauga ni 2035 kana ni 2040 gugakurai no amenya miaka no igukinya either ni ukumibangira kana ndukumibangira matuko manina gohene gokia one na tari ni gukiire umuthi na ni kuga ni tuthonga thongire githurano gia 2027 kiroko riu mwena uria turakugwetera ati mwena 300 ri ndirenda tugika githurano ri andu marona magakioya ikinya morie famugunda mugunda wiho mwendagia 300 ri thaisi ri hahana atia hatigakohagitwo Nairobi tondu utigugitwo ritwa rimwe guothe no o ritwa riria gatura kau gakaheo gagakona ngumo tofauti na gagakorwo gakurite in a very unique way koguo ri ndukanoria tiririo nawe haha hatharirwo ndiko ndukanaire tondu kuira bado no kuru oya ikinya ria mbere ni January andu mena new year resolution ugeni ndenda kithioko haria bara-ini na wega wa mugunda wi bara tukoraga boroti oko hena indo twita commercial kuma rami wonaga ni mita kuma 500 kuma rami uthie thiini utigeirwo riu ungikora mugunda ati uhutitie rami mugunda ucio wothe okorwo ni kaigire 3-4 njuga ni commercial tondu watu wagwakwo aha thutha hothe ukora ni boroti gakwo na niho ukoragirira andu ni guthama marathama gira ni kio githioko ni ukuona mugunda itu wa bara yes ugukorera atiriri iyo ni rami ucio ni mugunda na ni muirige na ni pure red soil na wina gate ukora mugunda ucio miaka minini turari horo wayo ri ucio ni neighbor ni mwena wange wa bara mugunda ucio wacenjirie na wacenjirie no tore uhandaga tungihanda umuthi ri ni twetagirira kiria imere neguo ndungihanda umuthi no gethe umuthi utigagira tiri na riua na mbura cirute wira wacio njugaga atiriri igithia mugunda weterere tiri na mbura na mai na riua cirute wira wacio handu hakure koguo ugithie kithioko miaka ingiroka no ukamaka no rigo guku no kuria Kamau mendagia na nikuo. Asante. Ndina mundu etagwo Mwiruri yes Mwiruri haria Makuyu aranjira thaa ici ena ciringi 100 niguo ungimutara eke atia nacio na balance egwika atia niguo Mwiruri haria Makuyu ugitwirorera uria ugwika kuhura na mbe tukuhaire 0704 000 333 igire kuria gwa Farmhood Ventures Limited umwira kuri savire giti utwarwo mugunda rucio wone wambe unyite na igana riu wanyita na igana riu turikanire nawe uri ukuhota kuriha balance ya mbeca irio gukorwo tigetie tugaga andu matihana mionere ya mbeca ndihanaine koguo ukatwarikanira Mwiruri ni tugukuhega payment plan kega karia guteithia kwigwatira kanyamu mwena uria wa kithioko. Thank you. Karibu sana mushiria niguo ucio wina nini thaa ici amuru ucio no gakorwo na nyingi true Matthew Ndungu Kiambu journalist thengio muno ni ndona message yaku Matthew Ndungu ukigeria gukiuga horo wa mbeca cia thuri na mbeca cia tumia tondu mbeca cia muthuri ni cito no cia mutumia ni ciake mbeca cia Wanjiko ni cia Wanjiko no cia Kariuki ri ni cia ona Wanjiko na ciana matu ne gwathirire ndatigire twena migunda mithaka muno kuria matu tutini noketie matu na gukoretwo ugikora na njira nene muno na kuria matu haria hendu hetagwo Ekatine tuma kuma matu town wingira gabara ka mbere karia keunaga on your left ukaigira
njira ĩ hau ũkaingĩra kilomita 5 peke yake na ũgakinya gacenta getagwo Ekatini na Ekatini nĩ gacenta kega mũno. Last year haha nĩ matu last year tũrendirie na hau 150 gacenta kau mũthenya wa ũmũthĩ harĩa Ekatini ũrakinya Ekatini ũkarora thukuru hau secondary school ũkaingĩrĩra hau ũkaingĩra mũgũnda witũ wa Ekatini mũgũnda mwega mũno ũguo ũrona ũhana na rĩu mũgũnda ũcio wa Ekatini tũrengerengete 50 by 100 tukauga wĩgwatĩre kanyamũ hau na kũrĩa andũ marathi makĩte tondũ already waingĩra nĩ ũkuona there is life kũndũ kũu na ũguo tũraiga secondary school nĩ ũkuona ona arimũ kũrĩa maragĩikara no hakuhĩ na hau mũgũnda-inĩ koguo nĩ kũndũ gũkũrĩte na mũgũnda ũcio ũmũthĩ tũkũmaheaga na offer price ya 250 peke yake size ya 50 by 100 yes turawĩta Ekatini Gardens phase 3 tondũ nĩ twendetie phase 1 last year na phase 2 rĩu mũthĩ tũkũmaheaga phase 3 na ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ ndagetigĩrĩre haraihu ũngĩhota gũthiĩ tu wambe wone tamaka ũkũhingũra no kona ũndũ ũngĩ kana mũgũnda ũcio ona ũndũ ũtarecirĩtie kumagara nĩ kũhĩga na rĩu koguo no ũthiĩ handũ harĩa wone opportunity wone ona kaũndũ ũngĩkĩra your son kana kaũndũ ũngĩkĩra your daughter kana ona mũndũ wĩ haraihu ũmwĩrĩre nĩ nyonire kanyamũ tondũ twanona ũguo mũndũ agatwĩrorere haha ageta mũrata wake US tondũ ekinya na akamwĩrĩra akarĩha na ũgakora nginya nĩ arĩhĩirwo gĩake tondũ weka wega nĩwe weka nĩkĩ gĩthiũrũkĩirie kũu ũguo Ekatini kĩndũ landmark kĩndũ kĩnene ũguo kana nĩ mĩbango ĩrĩkũ hihi ũiguĩte ya matukũ ma thutha-inĩ ĩgoka ĩthiũrũkĩrie itũũra rĩu itũũra rĩrĩa rĩa Ekatini kuma matunda kwĩra nĩ kilomita 5 peke yake koguo wa mbere okorwo nĩ mũndũ ũrabatara gũthiĩ shopping nene kũthiĩ matu nĩ handũ ararĩha less than 100 shillings na Ekatini ndakwĩra hena thukuru irigicĩirie hau secondary na primary school na gacenta kangĩ karĩ hau hakuhĩ less than a kilometer koguo kũndũ kũrĩa ũndũ wa mbere ũrĩngĩra mwĩroreri witũ kwĩna opportunities nyingĩ cironeka koguo he mũndũ ũrenda kũriroketi nĩgetha ona acenjie na njie Garane twina andũ aingĩ mũno twendeirie mwena wa matu na magathiĩ magaka na mũndũ akanjĩrĩria life kũu ũkona nĩ agĩa na idea na anjĩrĩria biacara na ya thrive twina andũ mekĩte farming twina andũ mahingũrĩte indo ici tũtinda tukiuga hardware na indo ici ingĩ na ũgakorera biacara nĩ cia thrive tondũ gũtirĩ na competition nene hita gũkũ gwitũ ingiuga nĩ ngũiga hardware ndĩrabatara kũruta wĩra mũingĩ mũno na ngabatara capital nyingĩ no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrĩa ndũrabatara capital nene tondũ ina competition rĩu koguo ũgũthiĩ wambĩrĩrie in a very small way but thinking big good mĩakĩre nĩ mĩhũthũ wa njiko kũndũ gũkũ nĩ mĩakĩre nĩ mĩhũthũ na no nyende njĩre mwĩroreri ũndũ wothe wambagia na ikinya rĩmwe koguo watũthikĩrĩria ũmũthĩ ikinya rĩrĩa ũgũtua ũmũthĩ nĩ rĩrĩkũ hũra namba ĩyo 0704 000 333 kũrĩa bwana Kamau nĩ ũrakora andũ nĩ makĩte na nĩ nyũmba njega tarũ mũgũnda ũcio tũrendia thaa ici Ekatini uguo Martin arauga last year twendagia 150 no wende kwĩyũria ũmũthĩ tũrendia 250 nĩkĩ bei ya mũgũnda yongagĩrĩrĩkaga na ũrĩa bara yathondekwo tarũ bara ĩyo tũkĩingĩra last year kuma Thika Garissa Road twaingĩraga corrugation theri na thaa ici nĩ rami na kuma harĩa rami ĩkinyĩte kũingĩra mũgũnda nĩ kĩndũ kilomita 1 ũrahĩtũka thukuru wa Ekatini secondary ũgacoka ũkaingĩra o hau thutha nĩho mũgũnda ũcio ũrĩ mũgũnda ũcio ũrarĩ mũrĩme neighbors mekuo kwĩna maĩ kwĩna thitima na nĩkĩo tũramahe na ofa ũmũthĩ ya 250,000 nĩ kũndũ mĩakĩre nĩ mĩhũthũ tondũ nginya supply ya mũthanga kĩrĩ kida kitu gĩkuo readily available na watwĩrire kĩa gĩa 50 by 100 gĩkĩ kĩrendio 250 nĩ kĩa mũndũ agwĩbanga na kĩwega na family yake nĩ kĩa kĩnene tondũ na nĩ wĩiguaga kũndũ kũngĩ andũ makĩte 30 by 60 40 by 60 40 by 80 na kĩa nginya gĩa 40 by 80 nĩ kĩnene mũno no tamenye ithuĩ tũrakũhe kĩa 50 by 100 it's a very big plot nĩ handũ ũraka na ũkarĩma hangĩ na hau hangĩ ũgatura kanyeki kega na ga parking handũ ũngĩ park gakari gako nĩguo thengi wa njiko ĩngũria rĩ ndakũrora ũguo ndeyũria kĩũria rĩu rĩrĩa mwathiĩ kũu mĩgũnda-inĩ rĩ rĩu haswĩra waku ũkorwo ũrĩkũ
Mostly. Kana wikara ngari ni kuga kinya imakinya. Aca. Gucia rurigi. Tuthiaga wa mbere ni guthi gwetha. Na no mwaka ugithiuruke mugunda wothe. Nikirora na day flexible guo. Tuthiurukaga mugunda wothe na survey agikira beacon ugakorwo ho. Okorwo kwina itinga rira clear no mwaka korwo kuo na mostly riria site visit kurathio na customer ni ithu tuthiaga. We ni uthia kutiri-ini? Ni thiaga. Aya. Ringi uranyona uguo ndithiaga uguo. Njikara to gambut. Na t-shirt ya farm hall na mubuto. Mugatukana kou uguo gugithimwo gugikirio. Tugatukana wega biũ. Riu we ni witigagiria kia giaku? No mwaka twitigirie hatiganake hakwo kindu ugage na rikorwo ni ndoi ni ngitigiirie haha tondu ni ithuĩ twendirie. Koguo no mwaka twitigirie na nikio tugaga ithuĩ na haria turagura tuguraga handu ithuĩ enyewe tungienda. Koguo o mugunda ni ukuona hena gabũrũti gatigara na gatigaraga tondu ni gaitũ. Tauni ya Matu ni tauni hana atia? Tauni ya Matu ni tauni nene na ni nguru muno. Actually kwirikanaga in Machakos County tondu Matu e Machakos County. From Machakos town, the second biggest town ni Matu town. It's a very big town, developed na biashara ni nyingi. Koguo na hau wagura hau ikatini no wige biashara Matu tondu ni handu hakuhe muno. Thank you muno. Martin Kamau ugithiaga na thuti riria mwagithie kithioko ria mwathie kuria ekatini toko githiaga uguo gututhimira broti ugithie ugarana wa mbere ni wenderia andu guoya na mage gukwariria wa mbere magwitigire riu twendaga twakinya haria ukorwo ni mugunda ukaiga thuti thi ukaruta tai ugecothaga t-shirt ukaingira kundu kuria ugakihota nginya kurura mugunda wothe uka make sure no wakinya mwisho na mwisho nduguka kureherwo karogano aca riu wakinya mugunda ucio ugakimenya atiriri haha niho ndirenda kurehe andu no nani no ndihende tondu ngwirire atiriri ona ithuĩ tukiinvestaga na riu ndutingiuga ati twenderia andu oneo magatwenderia tondu njugaga atiriri kana kwiragwo uri utara invest nita okaga kuhe mbeca uria wa invest thaici na njira nguhi ni kuga atiriri githungu ni kiritu gutaura na gikuyu hena mundu ukuigithia na magana maigana matatu no ngiri wina mo ri ndekugura miaka 10-15 iroka ri ende kwendia handu haria ahendie milioni 5 nawe wina bata ni urenda kwambatia ka apartment ikuringana uria uraigua muturire ugigutwara ugukorwo uria wagurire magana maigana ndatwaritwo ni my friend acio kema handu magurite ngiri 700 harendio milioni 15 riu ndira imagine uyu ekuruta 15 anengere wagurite 700 na korwo ni ari na opportunity kana uria tubuga guka wanyu ariku hau hakigurwo 300 ni angeigeire na kanengere andu ake tondu hau ni ha mahairais mabatie ke koguo rendera ugandi atiriri okorwo wina opportunity umuthi grab the opportunity na undu uria makagana Ngai ni atiriri hindi ya wanjiriria undu ni aheaga resources cia kurikiria cia gutigira undu ucio ni wakinyanira na kama undu uri uratuhe namba ya thimu umuthi ni turiganirwo no ni tukaga tukiranaga atiriri tuthie kuria kwa Inoro twariria andu aitu na ciugo iria tukwaria ni ikumateithia koguo muno apart from kwendia ni twendaga watuthikiriria ukegira kaundu namba itu ya thimu ikorwo 0704 000 333 0704 000 333. Thengio turorete kurikia nguhe kanya ka mwisho wajiko wa Kariuki tucokie kithioko na angiko ni kugaeri tondu cia ni kugayokia ukiari ni murutite bara no giturikanie bei na kuria muri nitukwikirite ka video haria ga kithioko mugunda ucio turauruguria umuthi koguo hore thimu yo 0704 000 333 nitwikirite beacon o buroti na tutinetie cia 50 by 100 50 by 100 okay ni gikire beacon mugunda ni muirigire koguo ndurathi mugunda utari muirigire niguo ria ni muirigire na wina main gate na nitugathie rucio koguo rucio mundu we available tucerere office-ini citu kana hore namba yo 0704
00033 utuke wa guthie muthenya wa rucio. Wabici cieko ajiku. Wabici ci haria Ruiru town opposite Cooperative Bank ya Ruiru, building etagwo Doctors Plaza, twi hau iguru second floor, kana Thika town, building etagwo Maisha Height, opposite haria turiaga pizza, twi hau third floor. Ni ukuona waigira tu lift wa ma lift ni ukuona Farmhold Ventures Limited on the left. Thegio muri a pizza mugithi mugunda ne wega. Martin, yes. Faraici ni cia mita cigana? Faraici cia thiini tuthima mita 9 garana. Koguo ni fara mungihetukana. Ni bank yuma noyo akingira. Na ni jwe kurekereria turarekereria. Ni tugutwara andu Malindi next week. Wiki ira mweri 8 na tumanengere hindu yengi ni twamaheire kaofa ka 1 acre na 425 na turauga tukatindike hanini turekererie Januari wega. Koguo mundu ngienda mwena uria wa Malindi ni Malindi Lamu Highway tukinye haria hetagwo Maleleni, kuma Maleleni wingire mita 800 kuma Rami, na hau niho turakunengereria eka ngima na 425,000. Ungikora urenda kuota ukuhura namba iyo ya thimu 0704000333 waranirie na andu acio me office no mereni na nie ndaigua horo uria wa Malindi na ni ngwenda kanyamu turoke guthie ku weekend ya mweri 8. Asante. Yes. Omuthe ndero ni mwendia ngondo njega muno Mr. Jagon ne gutumakagira ni akenio ni nderetio na wendia ucio na maria mothe motariria ni maria muguri akoragwo agietha kana agibatara ndiria kugura mugunda. Second that yo mundu agikoya kaundu raigua fiu nenda gutiga watwira Wanjiku 30 seconds. Ni no njere kwira mundu ambia ikinya ria kuigithia muthenya wa umuthi twi January bado. January ikoragwo mweri muraihu muno because omothe ni mweri 30 koguo ndirirathira. Koguo goals iria mundu aigite cia 2025 hura thimu 0704000333 na gugikinya mwisho wa 2025 ni ugakorwo ni ugite Farmhold Ventures Limited ni makinyanirie nawe makinya mega na ugatwika mundu wa gukorwo na title deed yake mwisho wa mwaka. Martin Kamau ngurekereria na Isaiah 41 murano wa 13 kuri mwiroreri ngwire ni gukorwo nie mwathani Ngai wanyu ndimunyitete guoko kwa urio na ndiramwira mutikamake ni ngumuteithia. Muthuri ugwitwo Bonse ni akugeithia mena kagucia haria Malindi na Pastor Moiru magakugeithie muno ndageitheka muno me Malindi no indo mararia kana Nairobi. Yes, thengio muno geithe kai arata itu mukumwena wa Malindi. Thengio muno Martin Kamau na Wanjiku wa Kariuki. Reke tukinye hau nigetha ndagitari Anika Muge na ukorwo na njira gwa githiji makiaria uhoro wa mathina ma mahindi. Nie njitagwo Kamau wa Kangethe. Riu reke tumirani hamwe na Wanjiku wa Kariuki na Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited tuthie mugunda tukiriaga pizza. Tago kukuba